30. Ha! She is right to be married. Hata naona huko kaa ni wadogo sana kwangu. Naona kamaria nini muno ngonete ta ndona, but I think sijapata bado. Okay, I thank God for this mommy of mine. Kuna time nilikuwa nasikia nimefika mwisho kabisa kabisa kabisa. Okay, mi nilijua Kate when the husband died, not personally, but niliingia live ya Karango. That is when I saw her there and I clicked with her. I just loved her, the strength she had, and she looked so sweet. There's something she said. Kuna word alisema, I can't remember what she said, but that ilinivuta kwake, and I found she's one person who can be with anyone, older or young. So I follow her so much, posti zake. And that time nilikuwa nimefika mwisho kabisa. Really, okay, I don't have parents. So I didn't have anyone to talk to. So I was like, I think it's the end of me. I think it's time I take my life away with my baby, tweherere mathina mathino. But I don't know, I called her. Nilimwandikia message and she would call me. Ahuragira thimu. Akahoya thimu-inĩ. That time I remember my house was locked. And now I didn't know what next, where next. Ninako. Kate told me, do this. Enda usimame kwa hiyo mlango. Thiũrũgame mũrango-inĩ ũcio. And she prayed when I was holding the door. Na akaniambia, from now, believe. So she was praying, but nothing is happening according to me, because I thought once we pray, something should happen immediately. Rĩu ĩno nĩ rent ndĩrenda, ti tũtinde tũkĩhoya, nĩ twahoya rĩu nĩ rent. That is how I thought it was supposed to be. So I would call her, namwandikia, namwambia, hey, nothing has happened. Gũtirĩ ũndũ ũroka. Me, I'm tired. I think he don't hear me. I think he's also tired with me. Mbea no. Sa ilifika mahali nikamwambia, you know what? Now I'll walk with your faith. Rĩu ngũthiĩ na wĩtĩkio waku. Ndirĩ, niĩ ndirĩ ũĩ ũndũ, ndiũĩ, ndirenda, ndirĩ ũndũ njũĩ. So I walked with her faith and it happened. My rent was cleared. And I thanked God for that. And since then, now I knew how to pray and to wait. And anytime I want to something to do with prayers, I always talk to her. She's always there to listen to someone. And actually, ona ndirĩ haha nĩ ũndũ wa mbeca ciakwa. She paid for me. When she posted, I just wrote, eh, ĩno nĩ ndĩhĩrwo. And then she just wrote to me, baby girl, come, I'll pay for you. Thank you so much, sweetheart. I love you. Thank you. Mbarikiwe sana na tuombeane. If you have a job, please, or you hear any person giving a job, ndirĩ wĩra. Ona muona njĩkĩrĩte ndwara ici, nĩ cia 50. Eh? Mwoko kwĩna mũndũ wĩna, before tutoke hapa, please to give me a job. Me, I love working for my baby. Yeah. Thank you. Amen. Let us appreciate her. Ngai nĩ egũkũhe wĩra tondũ nĩ mũheani. Githĩ tiguo? Nĩ atĩ ũngĩrema Ngai? Nĩ kũrĩ ũngĩrema Ngai? Angĩkorwo nĩ niĩ ndũgamĩte haha mbere yanyu, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩrema Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ nĩ ngereirio mathĩna-inĩ mau mothe, koguo when you come to my life you just connect. Na gĩthima gĩkĩ gĩtingĩhwa, nĩ kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na mũtige gũticaticwo nĩ maica ũrĩa mahana. With God there is nothing that is impossible. So our next dinner is in February. Murenda Valentine? Nĩuga amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũyũ nĩ agakorwo ahikĩte, koguo ndũgoka. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Ũrĩa ũtagakorwo na ithuĩ ũndũ ũrĩa mũũru no gũkua. Ndũgetĩkĩre gũkua. Nobody should die. Mũndũ wothe ũraigua mũgambo wakwa, everybody who is under my voice, you shall not die but live in the name of Jesus. Andũ anyu matigatigwo makĩrĩra atĩ nĩ ũkuire. Ithuĩ tũtigũcakaya rĩngĩ, aca. Rĩu nĩ kũina tũrĩinaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, tũkenda Ngai nginya Caitani aigua ũguo. Tũgũtũra nginya rĩrĩa tũkaigania. Bwana asifiwe. Ciana citũ igũtũra itũkenagie nginya rĩrĩa makaigania. Bwana asifiwe sana. I speak prophetically in the name of Jesus that none of you shall go missing. Bwana Yesu asifiwe. Even during the holiday season, none of you shall be missed. Gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũkwaga. Bwana Yesu asifiwe. Na mũndũ ũrĩa ũtarĩ na thigũkũ oe guoko na igũrũ tũmũhe thigũkũ. Ũrĩa ũtarĩ oe guoko na igũrũ nĩ tũkũmũhe thigũkũ. We ndũkagerie kwaria maheni. Hihi we wĩna ui thigũkũ? Bwana Yesu asifiwe. Na ũrĩa ũtarĩ ona ngoro nawe ndũrĩ, no tũgũkũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niĩ ndĩrenda gũikara thĩ. Eh? Ũka. Nũ ũngĩ wĩna ũira ũkwenda gũtwĩra tu? Ũka. Tũke tu mũtũmĩrĩrie, tũcoke tũrenge keki rĩu tũine. Nĩ tiguo? Tũrĩe keki tũine nginya rĩrĩa mũndũ arĩenda. Bwana asifiwe. Karibu sana. Niĩ ndikũheana ũira wakwa. Njĩtagwo Hurida wa Njikũ, nyumĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga. Niĩ kĩtindĩkĩtwo aca, nyumĩte Kĩrĩnyaga gatagatĩ ga Mathĩra na Ndia. Gwitũ nĩ kĩa Ngai, koguo ithuĩ tũtirĩ tũtiaragia kĩndia, tũtiaragia kĩmathĩra, tũtiaragia, twĩ hau twĩtaga njagatha. Nĩ mwĩ mbũri-inĩ ĩrĩ tũcagatha, tũtirĩ ruga, tondũ ndaikaine na mũndũ wa Kĩrĩnyaga ngwaria gĩkĩrĩnyaga, ndaikaine na mũndũ wa Macĩra nĩ ngwaria kĩmathĩra. Yeah, ndahikĩte kwa our deputy president, but mũndũ ũcio wahikĩtie nĩ ekire wega tondũ nĩ aheire tũirĩtu twĩrĩ tũthaka. Mmoja ameajiriwa, mwingine anafanya class 8, na nilitoka kwake kakiwa ka 3 weeks. Nilikuwa CS mother, but hiyo nĩ ndehutĩire tondũ oi marĩa ndekiro rĩ, no nĩ njaragĩria atumia ta inyuĩ, ngomĩrĩria mũndũ abangĩte tũmĩrigo nĩ gũthiĩ arathiĩ, ngamwĩra we arĩa arutĩrwo nguo mbere yaku ageka atĩ ũkĩonaga. I see it, I myself ndonire, no ngĩra Ngai gaka gakiuma ni no gwĩka atĩa. Ndarerire ihu rĩa kĩrĩa rĩa second born yakwa na pressure ĩrĩa ĩmũiguaga ĩgũaga, so nĩ ndagũaga na nkerigwo na geterera anjoya ndware kĩ. Kuma wateo nĩ ũgũaga? Ona itanateo kuma ndahona, kuma ndora. Maora nĩ ũgũaga? Kuma ndorire na ngĩtĩkĩra Mwathani Jesu agĩtuĩka mũrĩithi, niĩ ndirĩ ndagwa. Ndũkagwa na rĩngĩ. Ndirĩ pressure rĩu ĩ gĩkeno gĩakwa rĩ, ndĩraugire kĩrĩa kĩnini tondũ ni I actually ndutaga wĩra wa arts. Ona woka harĩa Utawara woria wa Njikũ wa iratũ nĩ ũkũmũkora ha ndumagĩra arũme, atumia, andũ othe iratũ. So yeah, tondũ nĩ nyendete gũcemania na ngoro cia atumia ta niĩ, mũndũ ũhĩtũkĩire mũkaranĩria. So ndĩna kaheo kanini to our able mom. Rĩrĩa wakona ũguo ũkaririkana Wanjikũ wa iratũ, yeah. Thank you so much. God bless you. Amen. Thank you. Na ndũkanagwe rĩngĩ, na Ngai akũhe mũthuri ũrĩ kwendaga na akwende nginya ũnore nĩgetha thikati ĩgatiga gwĩka atĩa, ĩkanyitwo wega. Karibu. wenzangu, wasichana wadogo, wamama wa katikati na wamama kama mama, hamjamboni? Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndugamite haha njĩtagwo Margaret Waithera wa Mbũrũ na nyumĩte Gĩtengera, Kajiado County. Rĩrĩa Keti agwetire, agweta kaunti ciothe cia Nairobi, ndanagweta mwena ũrĩa ũngĩ wa Nairobi ya mwena wa Maathai-inĩ, na nĩ ndenda gũka kũruta ũira tondũ ndĩrona mathaa nĩ mandengeretie na kũrĩa ndĩthiĩ. Mwathani aheo goci. Nĩ honokete, thomaga kanitha wa Deliverance Church Kitengela. Ona nĩ ndĩrahũrĩrwo nĩ pastor na njĩrire njoe nginya video ya gũkũ ndina-inĩ. Nililipiwa hii dina na mama moja rafiki yangu sana wakati nilitupwa. Nimetupwa na watoto 4. Na mzee wangu nilimsimamia miaka 10 bila kufanya kazi. Na wakati aliuza mashamba akanunua gari naitwa Jeep. Niliambiwa sijafanana na hiyo gari. Akaoa msichana mdogo. Msichana akiwa na kijana, na nikanyang'anywa watoto. Na wakati huo nyuma kidogo mimi niliolewa kama mama mjinga. Sijui pesa ya mzee na sijui pesa ya mama. Nikampatia ATM. Akaenda akarelease mpaka pesa yote. Na service yakwa ya Stony athi kwa mahua ũngĩũka thiriba niĩ njũĩ gĩikamba, kuna kamũcaka kikamba hapa. Ninajua kikamba nĩcĩ kikamba nũndũ nacacia nĩ mũkamba ũla wĩcĩ ng'ondu ĩ mwana nĩ sawa. Ndĩna kawĩra tu kanini tu, ndikwenda gũte mahinda tondũ ndengeretio nĩ mathaa. Ndĩthiĩ gĩtengera na nĩ ndamwenda mũno nginya atumia arĩa twĩ nao harĩa thutha. Rĩrĩa mũthuri wakwa aigire nĩ akũhikania, ngĩthiĩ kanitha wa Fountain of Grace wĩ harĩa Sharon, ngĩthiĩ ngĩkora pastor mchungaji, Pastor Kate, tunapitiaga mambo magumu. Nikaenda nikaambia huyo pastor, nimekuja kwa sababu gani? Mume wangu anataka kuoa, anaoaje tukiwa? Akaniuliza, wewe ni uliolewa? Nikamwambia hapana, lakini nĩtwahandire ithĩgĩ. Lakini aliniambia kiugo kĩa mũico anjĩrire, we ndũrĩ mũtumia, ũcio ũrahikia na ũcio wahikio na ũcio waracĩrio nĩwe mũtumia. Na ngĩtunywo kinya ciana cia airĩtu. Na akarusia ũthoni wake wa Murang'a, alirusia mtoto wangu mkubwa kijana video ya ũthoni na akĩmũikĩria 1000 nĩguo agũre bundles, akorwo ndarĩ na bundles. Mwathani agocwo. Nĩ tũgeragĩra maũndũ maritũ mũno, but kuna mama alinipatia 5,000. Hiyo 5,000 nilianguka soko. Wakati nilitupwa nilienda kwa mchungaji kufanya kazi ya nyumba miezi 6. Na mama yangu saa hii tunaongea na yeye ni paralyzed. Juu nilimwambia kĩhiko gĩakwa nĩ gĩathira mami. Anjũririe na wĩ sawa gĩtengere, ngĩmwĩra niko sawa. Lakini ananijua kubanganya, kuuza mboga ninajua, kupanganya ninajua. Lakini Mungu mahali amenifikisha, rĩu thiĩte mwaka wa kana. Rĩrĩa ndaiguire kwĩna ndina na ndigatĩra, ndigatĩra. Na mwathani gwakwa ndagatĩra. Hata watoto wakienda, hata pesa zikienda, bado niko hai. Mwathani agocwo. Tunapitiaga mambo magumu sana, lakini Mungu ni mwema. Kwa inua rwĩmbo haka na nginya pastor uga ati mwathani wa, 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 umesema aje? Pastor Kate, juu nimefurahia sana, ndakena muno muno muno, ndakena muno ni kumuona. Ndona ndikoragwo ndi nyiki, ndirarĩ ndĩ nyiki, no rĩu ndirĩ nyi, ndirĩ nyiki. Na tufollow hii group, Kate, hii group usiache, na nitaingia ndani ndani ndani. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Amen. Let us appreciate her. Nĩ mũnogire? O mũrenda kũinũka i? Ngai. Mũtirathiĩ kũruga. Nĩ mũraina? Ngai mwathani atĩ ũmũthĩ nĩ furaiti. Ngai atũheage gwa gũthiĩ tiguo? Ũka. No, no ũrĩ wahũrĩra thimũ haha ngaga kuoya? No ũrĩ wahũrĩra thimũ ngoya? Oh Jesus, amwe mona ndimoĩ. Ngai, Ngai amũrathime. Nginya WhatsApp. Niĩ nginya nĩ ndanoga na niĩ ndiĩtuaga koguo ndirĩ nginya iratũ no ndwara ciakwa nĩ thondeke Ngai akumio. Ti njũru. Oi Ngai, thengiũ nĩ kũhe nginya mbia. Ndwara Ngai. Ti njũru rĩu ndirĩ. Ndina iratũ no no mũtigakĩmake. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Mercy Mwangi. Njiarĩirwo kũndũ kũndũ gwĩtagwo Ndĩa, no ndahikĩte Nyĩrĩ na njikaraga Zimmerman. Thomaga kanitha-inĩ wa PCEA Kasarani. Na kĩndũ February ũguo nĩnguohwo gĩtambaya kĩa Women's Guild. Na nĩndacokeria Ngai ngatho. Ndĩrenda kũmũhe rũgano rwakwa na maũndũ marĩa ngereire. Hĩndĩ ĩrĩa ndahũrĩire Kate thimũ ndamwĩrire ndakanyume bathi, ngĩmwĩra ngona mbeca mweri hĩndĩ na mweri 20 something. Yes. Na ngũrogete ngũmũhũrĩire tondũ kwambĩte kũgĩra mwana cukuru nĩgetha njũke. Mwana wakwa athomagira gũkũ Kiserian. Niĩ mũthuri wakwa akuire mweri 26, 2016 December. Na atumia arĩa tũkuĩrĩirwo, rekei ndĩmwĩre, nĩ twĩkwĩraga maũndũ mamwe maritũ mũno, na mũndũ rĩ hĩndĩ ĩmwe akaga akaremwo nĩ kwĩyaria. Akaremwo nĩ kwĩyaria, tondũ rĩngĩ nĩ kũrĩa ũrĩ rĩ, gũtiaragio. No niĩ nĩ ngwaria mbere yanyu atumia. Mũno, haha no wandigwa, tondũ twambĩtie na Kate na niĩ. Rekei twĩhũrĩre rũhĩ tũrĩ ithuothe. Ona aya angĩ othe twĩhũrĩre rũhĩ ithuothe tondũ twĩ haha ũmũthĩ. Na tũtigatuĩka rĩngĩ. Tondũ maũndũ marĩa tũgeragio hĩndĩ ĩrĩa mũthuri akua nĩ wĩragwo maũndũ maingĩ mũno. Niĩ harĩ niĩ mũthuri wakwa arwarire diabetes. Arwara diabetes niĩ ona ngĩhika, reke njuge ndamũkorire enayo. No gũtirĩ mũndũ wao ona ũmwe woĩ. No niĩ hĩndĩ ndamũhikĩire nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ngoragwo ndĩ diabetic. No akĩ rĩu wenda ndangĩendire gũtinda at least akĩra andũ ao tondũ nĩwe warĩ mũkũrũ. Koguo ndangĩendire kũmakia kwao. Nĩ twagĩikarie nake mĩaka 16 na nĩ ambirie kũrwara, agĩkoma thibitarĩ rĩa mbere. No koma thibitarĩ rĩa mbere kũrĩ maũndũ marĩa ndagerire na ngĩkĩona ũrĩa gwathiĩ, agĩcoka akiuma. Rĩa kerĩ ndoimire. Akĩrwara, kwarĩ na mũgomo wa mandagĩtarĩ na akĩhurũka gwĩ kĩndũ thinacara mweri 26. Rekei ndĩmwĩre, niĩ nĩ Ngai ũnyendete na ndĩmũcokagĩria ngatho mũno, tondũ niĩ korwo ti Ngai kũnyitĩrĩra ndingĩrona haha. Tondũ ndageria maũndũ maritũ mũno, tondũ maomboreci mathire wiki igĩrĩ, mathiĩ wiki igĩrĩ ngĩkora niĩ handũ itarĩ ndakira ngeciria no ndĩkore. No nĩ ndatigire kũrĩra, Ngai nĩ angiririe maithori, tondũ nĩ gwatuĩkire mũthuri ũcio nĩ ndamũragire, na niĩ ndiũĩ kĩrĩa kĩamũrĩire. Nginya gwĩkwo postmortem, kwarema maũndũ mothe. Mũthenya wa mathiko, nĩ rũgano ngũthiĩ ndinĩtie tondũ nĩ rũraihu. Gwatuĩkire no hũrirwo ndute indo ciothe, tondũ rĩu ndendagwo niĩ njume mũciĩ ũcio itarĩ ona kĩ na ndĩna ciana igĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo niĩ kairĩtu karĩa gakwa gakũrũ gatigwo gagĩthiĩ form 2, nako kahĩĩ gatigwo ge class 4 gagĩthiĩ class 5. No imagine ciana icio ciarĩ nyinyi, nĩ ciramenyerete maica mega, na hĩndĩ ĩyo ũrenda gũtunywo indo ciothe. No niĩ Ngai nĩ anyendire, gũtirĩ kĩndũ gĩakwa moire ona kĩmwe. Na nĩnjokagĩria Ngai ngatho ũmũthĩ, tondũ rũgano rũu nĩ ngũrũrenga nĩ ũndũ wa mathaa. Na thutha wa macio mangĩ mothe rĩ, kũrumwo, gũtuĩka atĩ nĩ thĩna, mũndũ agakũruma mũno, agakwĩra atĩ nĩ thĩna atigĩrwo. Agakũruma mũthenya wa mathiko. Akwĩraga nĩ thĩna atigĩrwo, akaiga ũũ nĩ thĩna ndatigĩrwo, na nĩ araiga mbere ya andũ. Ciugo ciarĩ njũru mũno, na agacoka gũbuata gwaku gũgũkinyĩra. No nĩ njĩraga Ngai nĩ thengiũ nĩ kũnginyia haha. Gũkinya rũgano rũu hau tondũ nĩ rũraihu, na ingĩruga ruothe rĩ, no ndarire haha ngĩrwaria. Ngũrũkinyia hau. Na rĩu nĩ ndathikĩrĩirie Kate, ngiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Kate nĩ mĩeri ikũmi na ĩna hinya rĩ, ĩ niĩ ndigacoka kũrĩra rĩngĩ, niĩ ndĩna mĩaka ĩtandatũ. Thengiũ. Nĩ warĩkia. Na ndũkanarĩre rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũrenda? Gira thimũ harĩa. Andũ a kamera mwĩ sawa? Nĩ ũrenda piũ piũ piũ? Tagĩra maĩ marĩa. No no nginya ũgĩe na ũgĩ. Ngai arokũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Ũkamagi. O ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na experience yake. No anga twĩ na ihenya. Gũtirĩ tũtekũigua experience yake. Mũtwĩre kana nĩ kũũra, kana nĩ gũteo, kana nĩ gũkuĩrwo. Arĩa kũũra tũmenye. Ũcio nĩ ũtũrĩka. Kai. Mwana no aroka. Aronga biũ biũ. Wega biũ. Amen. Ĩno rĩu ndirarĩra rĩngĩ. Ndikũrĩra na ningĩ rĩu ndikũrĩra rĩngĩ. Kiugo kĩmwe, ithuothe tũrauga no twende mũndũ. Na twathikĩrĩria arĩa njarĩtie nao na arĩa mahũrĩire thimũ, kwĩna kĩndũ kĩmwe nũtĩte. Ithuothe tũhoyaga mũthuri mwega. No tũtihoyaga very sane family. Kũrĩa ũkũhika rĩ, is it a sane family? Ithuothe tũrenda o mũthuri mwega, no tũtirahoera kũrĩa tũkũhika. Tũkĩhoera athuri, tũhoyagĩre andũ mena ciongo njega kũrĩa tũkũhika. Ũguo nĩguo ingĩenda kũmera. Niĩ tondũ mũthuri wakwa ndaumire andĩrĩtie, even a single day. Tondũ agĩkua nĩ anjĩrie, si unajua nakupenda? Nishikilia tu kidogo, ni faint. Nitaamka na jipeleke hosi. No arĩa niĩ mandĩririe biũ na mandĩragia, nĩ arĩa ndatuaga arata, family, in-laws. Acio nĩo mandĩririe na mandĩragia. So tũkĩhoera andũ aya, tũhoyagĩre family biũ. Yeah. Magi. Ũka. Ũka. Nĩ ũrenda? Nĩnjũĩ. Ngai nĩ egũkũhe tondũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe. Rĩu ndĩrenda tũgeithanie tũrĩ ithuo. Itiguo? No tũtanageithania rĩ, ũka mami. Ũmũthĩ ũraria haha. Haha. No ũcoke ũtũhoere we mami. Bwana asifiwe. Haleluya. Nisalimieni kwa hewa. Mũrĩ andũ ega, andũ arathime, na mũrĩ andũ a kwendeka mũno nĩ Ngai. Ndũkamakio nĩ magerio, tondũ magerio matihoragia mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ gwakana wakanaga, caitani agaconorithio. Gĩaga na hinya, ona rĩrĩa wona kwĩna thũ nyingĩ, ũkamenya Mwathani e hakuhĩ mũno nawe. Mwathani arogocwo. Single mothers no ndĩmũhe karũgano ona ka mbere ya gũkua kwa mũthuri. Ndiagereire handũ hanyoku. Ndagereire handũ haritũ mũno. Mwathani arogocwo. No nĩ ngwenda kũmwĩra ũũ, atĩ gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩtigĩrĩte Ngai, tondũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ Ngai akamũtiga. Niĩ ndĩrenda kũmũthing'ĩrĩria gwĩtigĩra Ngai. Gwĩtigĩra Ngai. Wona wetigĩra Ngai, ũgũtũra mũtũrĩre wa thayũ. Ona ciana ciaku nĩ irĩkĩraga wĩira nĩ kũrĩ Ngai thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Rekei tũtuĩke andũ arĩa matigĩtwo na ciana, single mothers, widows, reke tũtuĩke kĩonereria kĩega kũrĩ ciana citũ. Niĩ ũcũkũ wakwa nĩ mũhiku, ũguo ndĩna andũ mahikĩte ciana cia ciana ciakwa, ũguo ndĩ ona tũmĩaka kuma 70 gũthiĩ na hau mbere. Mwathani arogocwo. Ũguo ndirĩ kairĩtu, ndĩ mũndũ ũnyuĩte cumbĩ wega. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ndĩrenda kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre, ũkĩharĩria kũhika, ũhoe Ngai ũrĩa wĩ igũrũ matu-inĩ, na ũige karũa ta Gideon. Mwathani arogocwo. Ndũgathiĩ kũhika oro ũguo tondũ nĩ werwo I love you. Ndũkahike ũguo atĩ tondũ nĩ watwarwo. Dina no wareka rũa ta Gideon ũkorwo wĩrĩte Ngai ndĩrenda mũthuri wa mũthemba mũna na wona waiga ũrenda mũthuri wa mũthemba mũna wareka rũa. Gideon hĩndĩ ĩrĩa endaga gũthiĩ kũrũa mbara aigire karũa akĩra Ngai ta ũrĩa kwĩna mbura nene ngenda gũkora karũa gaka gatarĩ geko mũhua gatarĩ tũyo na tũnini na nĩngamenya nĩ wanjĩtĩkĩria gũthiĩ na ndathiĩ nĩngahota mbara. Gideon aroka akorire karũa gekomũ agĩkĩmenya hau mwathani nĩwe woiga no tondũ ũira wa Ngai nĩ wa maita merĩ na matatũ mwathani ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ karũa gaka tondũ nĩ komũhua-rĩ gũtikanoire na karũa gaka ngakora ge kaigũ. Mwathani arogocwo. Akĩroka mũthenya ũyũ ũngĩ akorire kahana maĩ akĩra Ngai nĩ ndetĩkia ndathiĩ mbara nĩ ngũrũa na hotane. Gideon athire akĩrũa na akĩhotana. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa ũkwenda kũhikĩra rĩ tara karũa taiga ũkwenda tara Ngai tondũ Ngai arenda kĩrĩa ũkuga we ngenda mũndũ ũhanona ũhanona mwathani no cio nĩwe Ngai agakũhe maũndũ marĩa ũgereire nĩ ma experience nĩguo ndũgacoke ihĩtia-inĩ rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ndũgetĩkĩre kũgwa rĩngĩ maũru-inĩ macio wagwa thĩinĩ wamo. Reke mũndũ ũcio acanwo nĩ Ngai tondũ nĩ egũcanwo arehwo mũthuri ũrĩa wendaga. Tũgĩũka gũkũngũiya na tũkĩina rwĩmbo rwa gĩkeno rwa kĩhiko tũkaina kwĩ mũthuri ũgũtũra akwendete gwĩ thĩna kana gwĩ gĩkeno. Mwathani arogocwo. Rekei ciana cia niĩ mũikare wega. Mwaikara wega kwĩna kĩrathimo, mwaikara wega kwĩna gĩkeno, mwaikara wega kwĩna mũtũrĩre wa irathimo nyingĩ kinya kũrĩ ciana kuma rũciaro rwa mbere rwaku rwa kerĩ rwa gatatũ nginya rwa kana. Mwathani arogocwo. Nĩ ngenete mũno Kate. Ndirĩ mwĩroreri mũno ũhoro wa nĩ ũrona mĩaka yakwa ndirĩ mwĩroreri mũno YouTube no nĩ ndĩraheirwo ũhoro waku nĩ Ann Njogu na aranjĩra mamu nĩ ngwenda ũthiĩ kũu ũkone andũ acio. Mwathani arogocwo. Ũguo njũkĩte nĩ ũndũ wa Ann Njogu na rĩu rũgano rwaku hetwo nĩ Ann Njogu na mũtumia ũngĩ wĩ haha ũyũ anjĩrire nĩ akuonire YouTube-inĩ na arahe karũgano kanini gaku. God bless you. Amen. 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 Nĩ wĩkĩte wega nĩ kũmĩrĩria na nĩ ũtoretie nĩ ũtoretie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona ngoma nĩ irainaina cia kuona iria cia gũtuĩte kĩndũ hatarĩ nĩ iretigĩra na rĩu ũcoke kũrĩra nĩ gĩkeno. Ndũkarĩrage nĩ ruo tondũ ruo rwacio nĩ rũthiru. Mwathani arogocwo. Ruo nĩ rũthiru rũrĩa ngoma arakũbangĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrugĩra tũrarugĩra ũhoro ũguo mathĩna maku tũkĩhoya mambararie na kwĩ Ngai uge mathĩna nĩ mathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndũgũkorwo namo rĩngĩ. Tũtigũtuĩka atĩ akũroragwo ũguo na kĩara. Mwathani arogocwo. Tũgũtuĩka andũ a gwĩtigĩragwo, tũgũtuĩka andũ a gwĩtigĩragwo. He hĩndĩ ndahoeire mũthuri na akĩhonoka no agĩcoka akĩhana ta arekia raini. Ngĩtũmĩrwo andũ erĩ magũrĩirwo njohi moke marute kĩremba gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Na magĩũka makinya ngĩti-inĩ ngĩigua andũ marambicana, we amba ũthiĩ, we nĩ ũrona gũkũ kwĩna mwaki. Niĩ ndiũĩ monaga mwaki ũrĩkũ. Ũcio ũngĩ akamwĩra onawe ingĩra, amba ũingĩre arĩ we ngume thutha. Ngĩigua andũ me ngĩti-inĩ marambicana ngĩrigwo nĩkĩ. Ngiumagara ngĩthiĩ ngĩti-inĩ. Kũhingũra ngĩti ũguo manyona-rĩ, mathire ihenya. Mwathani arogocwo. Matũmĩtwo moke marute kĩ? Nĩ marutire. Tũrahe Ngai. Tũrahe Ngai wĩ mwĩhokeku. Tũrahe Ngai ũhoyagĩra kinya atumia cia ndigwa na wona kana ka ngoriai ũgakanyita wega gakuĩte kĩndũ kangĩkũhe kĩnene mũno no ũkanyarare wone ta gatarĩ kĩene no kena kĩndũ kĩngĩtũma wambarario kũraihu mũno nĩ Ngai. Niĩ ndutaga wĩra wa gũtungata Ngai. Kanitha-inĩ wa African Nineve Church mwena ũrĩa wa Kĩambaa. Ngoragwo na makanitha mana, Gĩthũrai na Niuruda na Limuru na Nazareth. Ũngĩenda gũcera kũu no ũnjĩre. Mwathani arogocwo. Na makĩria ma ũguo rĩ, nĩ ndĩ kĩgongona gwakwa mũciĩ, na ti niĩ ndeĩrire njake, nĩ Ngai woigire nĩ gũkũgĩa kĩgongona gĩa kũrutagĩrwo wĩra wake. Tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtuĩkire mũtumia wa ndigwa na ngĩkorwo ndĩ na ciana inyanya, kĩti ndingĩahotire kuongerera ciana ingĩ ona ndigĩtwo na mĩaka 40, tondũ ciana icio ciakwa rĩ igũtuĩka ngombo ya mũndũ, na ndingĩtĩkĩra ciana ciakwa ituĩke ngombo. Ndarutaga wĩra 24 hours nĩgetha ciana ciakwa ithome, tondũ ka mbere gatigirwo gagĩka standard 8. Ũguo no mũhaka ingĩerutanĩirie, twaciarĩrĩirwo ũguo, tondũ mwene nĩ akĩmenyaga nĩ arakua mwene wĩra. Mwathani arogocwo. Ngĩgĩtigwo na ciana inanya kĩti, na ciana icio nĩ ciathomire, na ciana icio nĩ njega, na ciana icio nĩ itũmĩte ngĩe na handũ ha gũikara. Mwathani arogocwo. Andũ aitũ, rekei tũikare he Ngai, tondũ Ngai ũyũ ndahana mũndũ. Nĩ ndĩrenda tũkĩre na igũrũ tũine rwĩmbo rũmwe, chorus ya mahoya, wĩneane kwĩ Ngai, na niĩ hinge mahoya macio nĩ ũndũ wa Ngai. Guoko kwa Jehova kwĩ hinya, ti kwonju, nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo, hoya ũtegũthangania, wĩtheretie matũ ma Jehova matirĩ njika, wamũhoya gwatĩirie nĩ ũgũteithio. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo, hoya ũtegũthangania, wĩtheretie maitho ma Jehova nĩ marakuona, akamenya mathĩna maku mothe. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo, hoya ũtegũthangania, tie wĩhotore wega, ũhoe Ngai, mahoya nĩ mohinya watheru othe. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo, hoya ũtegũthangania, wĩtheretie. Tũthiĩ mbere ya Jehova, tũmuonie mathĩna maitũ na tũmatige kuma ũmũthĩ, tũmanengere Jehova akue. Awa mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, andũ aku me haha, Baba witũ wa matu-inĩ, arĩa mũthamaki morotagwo na ciara, arĩa nyarare, arĩa igĩrĩrwo igenyo, arĩa Baba witũ moragwo nĩ hinya, arĩa matakomaga nĩ kĩnyararo, arĩa kĩmene mũhuro wa riũa, Baba, ndamaneana kĩgongona-inĩ gĩaku. Baba witũ, ũmakinyĩrie wega waku na tha ciaku. Jehova, ũmaũre mĩrigo mĩritũ, ũmakuĩre, ũmanengere icoki rĩaku, tondũ nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Wĩ Ngai wa ma na wa kĩhoto, wĩ Ngai ũtũraga tene na tene, kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro, Ngai ũrĩa ũtacokaga na thutha, Ngai ũrĩa ũtaroraga mothiũ mathaka, Ngai ũrĩa ũtacenjagia ta imera, Mwathani Ngai ũrĩa mũigua tha, ũkenaga nĩ ngoro ĩrĩa hehenjeku na ndumbe theku nĩ mawĩhia mayo. Igongona rĩa ngoro ĩyo, Jehova, nĩrĩo rĩgũkinyagĩrĩra rĩna mũtararĩko mwega mũthenya wa ũmũthĩ na hwainĩ ũyũ. Ũrokinyĩrwo nĩ igongona rĩa ngoro ici, Mwathani, magĩgũcokeria ngatho, Mũthamaki, makĩhera mehia mao ma kwĩnyarara na kwĩmena, Mwathani Ngai wa kĩgongona, magũtua matua moru ma kwaga gũkwĩhoka rĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ũmeke wega tondũ wĩ Ngai, ũmeke wega tondũ nĩ ũtũraga muoyo, ũmakinyĩrie tha ciaku, mũthĩnjĩri mũnene, we gĩtina gĩtheru gĩa kwĩhokeka rũrĩmĩ-inĩ rwaku, Baba witũ, ndũrĩ njambanio. Wĩke wega nĩgetha ngoro ciao igĩe na thayũ, ngoro ciao igĩe na kĩhurũko, ngoro ciao igĩe na rwĩmbo rwerũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Wĩ mwega na wĩ Ngai, tũraga tene na tene, Jehova, na ndũhana ta mũndũ, mũthamaki wa thamaki. O God of all creation, O God Almighty, you are holy Father, you are holy Jehovah. Nĩngwenda kwaranĩria nawe, Jesu, nĩngwenda kwaranĩria na, haleluya, nĩngwenda kwaranĩria nawe, ngoro yakwa ĩhona, ndũgĩũke, Mwathani, ndũgĩũke, haleluya, ndũgĩũke, Mwathani, ndũgĩũke ũmũthĩ, ndũgĩũke, Mwathani, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩhone, ndahoya gũthambio nĩ Jesu, ndahoya gũthambio nĩ Jesu ũmũthĩ, ndahoya gũthambio nĩ Jesu, ngoro yakwa ĩhona, ndũgĩũke, mũnyũmbi, ndũgĩũke ũtonye, ndũgĩũke, Mwathani, ndũgĩũke, ndahoya ndũgĩũke, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩhone, ndahoya gũtũra na Jesu, ndahoya gũtũra na Jesu ngoro-inĩ, ndahoya gũtũra na Jesu, ngoro yakwa ĩhona, ndũgĩũke, Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke, Mwathani, ndũgĩũke, haleluya, ndũgĩũke, Mwathani, ndũgĩũke, ngoro yakwa. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku tũiyũrĩtwo nĩ ngatho na gĩkeno, Baba, nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũthondekeire, mũthenya wa magegania, mũthenya wa gũtũhe gĩkeno, Baba, thutha wa gũtũra ruo-inĩ mĩaka mĩingĩ, thutha wa gũtũra maithori-inĩ. Nĩ twagatha rĩtwa rĩaku tondũ wĩ Ngai mũnene. Ndaneana kĩti moko-inĩ maku, mũtheru wa Isiraeli, ũramũhũthĩrire, Baba witũ, nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke. Mũthamaki, mũririkane njĩra-inĩ ciake ciothe, Baba, kũrĩa narĩra maithori ũmũgirie maithori, kũrĩa, Baba witũ, anatũngio thĩna ũmũrehere mũnyaka, kũrĩa Jehova Ngai wa kĩgongona na nyararwo ũmũrehere rĩu kwendekana gĩtĩo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mũthamaki, atumia aya othe me moko-inĩ maku. Nĩ atumia nini, nĩ atumia nini Jehova, mena ciana nini mũtheru wa Isiraeli. Ithe witũ, ndamahoera wega waku, wega waku ũmaigane, wega waku ũmahũranagĩre kũrĩ thũ, wega waku ũmũtoranagĩrie kũrĩ maũru mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki, arĩa othe mangĩkorwo mabatarĩtio nĩ athuri, mũthamaki wa matu-inĩ, macarĩria rĩwe Jehova, methere arĩwe mũthuri mwega oimaga kũrĩ we. Macarĩrie mũthuri mwega, mũthuri mũthingu, mũthuri wendete andũ ake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndũkanareke marĩre rĩngĩ, ndũkanareke mone thĩna rĩngĩ, ndũkanareke maconoke mbere ya ciana ciao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova mũtheru wa ita, we nĩwe kĩgongona gĩtheru kĩiyũrĩtwo nĩ hinya na gĩkaiyũrwo nĩ ũhoti. Mũthamaki wa thamaki, ciana cia atumia aya ndũkareke ciĩnyite rũthĩa, ndũkanareke ciĩnyite rũthĩa. Ciana cia atumia aya Jehova, reke ithome kũrĩa kinya kũrĩa cikenda, tondũ ũroiga we nĩwe mũthuri wao na nĩwe Ngai wao, nĩwe ithe wa ciana ciao na nĩwe Ngai wao. Ndanona hinya waku Ngai ũgĩthamaka nyũmba gwakwa Jehova, ũkĩhoneria mwana mũrwaru, ũkĩhe mũgate ndwarĩte mĩeri 6. We nĩwe Ngai, we nĩwe wa kwĩhokwo, we nĩwe wa gwetererwo, tondũ ndũceragĩrwo. Baba witũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thondekera aya mĩtũrĩre, mathondekere mĩtũrĩre. Twaiga mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo wa mũthia gũkanarĩra rĩngĩ, gũkanona mathĩna. Mũirĩtu ũcio ũracaria wĩra, twamwĩtĩria wĩra kĩgongona-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndakwĩra wamũkĩre wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũkũgĩa na wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ Ngai ndahana ta mũndũ. Ngai ndaroraga mothiũ marĩa mathaka. Jehova nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, aya baba witũ me nyũmba ĩno na arĩa matanoka mekwagĩrĩirwo nĩ gũka, makinyĩrie wega waku. Twĩna atumia ndigwa nginya UK, makinyĩrie wega waku, makinyĩrie tha ciaku, makinyĩrie ũtugi waku, marũagĩrĩre, maciragĩrĩre, momagĩrĩrie no mahoragĩrie, tondũ nĩ atumia aku. Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Tũtingĩriganĩrwo nĩ Diana, twamũiga moko-inĩ maku. Nĩ arutĩte wĩra mũnene wa atumia ndigwa. Mwathani, mũmenyagĩrĩre, mũgitagĩre, mũrĩithagie Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana ici citũ cianake ndaciambararia na kũrĩ ũrĩ, ndũkamatige marĩ oiki. Mararuta wĩra mũnene, maraigua maũndũ manene ma kuma kũrĩ a nyina. Mwathani, ndũkanareke magerere maũndũ ta macio. Mathondekere mũtũrĩre, maharĩrĩrie njĩra ciao nĩguo magũkumagie na makũgocage, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathima baba witũ arĩa othe, mũthamaki wa thamaki, marutĩte mbia nĩgetha andũ moke gũkũ. Rathima nginya kĩti kũrĩa andũ arũgamĩrĩire. Rathima wothe wĩrutĩire. Jehova Ngai wa Isiraeli, ithe witũ, igongona rĩrĩ rĩrĩkĩrĩre na thayũ na ũhotani waku Ngai, na rĩrĩa andũ mekuma gũkũ makĩinũka, gũtikagĩo no ũmwe kuona thĩna. Marangĩrwo na magitĩrwo nĩwe. Shindwe Saitani, matongorio nĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengiũ tondũ wĩ Ngai ũtũraga muoyo. Twerekereria harĩ we kĩgongona gĩtheru na ũndũ wa kũmenya ndũhana mũndũ, ithe witũ wa matu-inĩ, na ndũceragĩrwo, ũkaga ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire, rĩrĩa tũrĩonanaga kwĩna ũhotani kũrĩ atumia aya. Tũrĩambararagia rĩtwa rĩaku na tũgagũtĩa, na twetĩkia rĩu nĩ ahotani. Rĩu aya nĩ makĩria ya ahotani, nĩ tondũ mahithĩtwo hitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmaruta hau kana mũndũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Hingũrĩra ihoya rĩrĩ ndirica ya mbere, ya kerĩ na ya gatatũ, rĩingĩre rĩturũrĩrwo thũmbĩ nĩ athuri 24 mehumbĩte ũthingu, ona nyamũ inya iria imwe ciuga gũthera nĩ gatũrũme. Rĩhingio nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩguo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Let us appreciate our mom with a better clap. Keituhurire mami witũ rũhĩ rwega. Amen. Isn't that powerful? Nĩndatũhoera. Ngai witũ amũrathime mũno. I appreciate all of you. No nogire tũmũhe rũtha inũke. Nĩ harĩ? Tũrorete kũrĩa keki nĩgetha tũtirihe tũcoke tũine ũrĩa ũrenda kũina ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ tũgwĩtĩkĩrio, githĩ tiguo? Nĩ tũgwĩtĩkĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na gũtirĩ mũndũ ũtekũgeithania. Tũkũrutia haha tũthiĩ tũthiĩ ũguo, mũndũ akagweta rĩtwa rĩake, etagwo atĩa, nĩkĩ ekaga, aumĩte kũ. Then after that tũrĩe keki, na ndeto ĩyo nĩ gũkorwo ĩ njega mũno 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 mũno. Thank you so much. Ann, nĩ ndakuona, rũgama geithia andũ ũguo. Kairĩtu kau nĩ kairĩtu karata gakwa mũno, na nĩ arutaga wĩra na county government ya Kiambu. Ũka, ũka na ihenya, na ihenya, na ihenya, na ihenya, na ihenya, na ihenya. Ngai, nginya ta ũyũ ndarĩ mũndũ. Ngai, Ngai mwathani ndũ. Hey! Hai, kamendaga kĩ? Nĩ ũrenda? Ĩĩ mũno. Piũ? Ĩĩ biũ. Ũrenda ũhana? Ngai nĩ mũira. Ngai nĩwe ũĩ ũrĩa mwega. Ĩ, Ngai nĩ mũira. Nĩ are Ndĩrenda. Ũrenda ũhana atĩa? Mwĩtigĩri Ngai, mau mangĩ no nyũmĩrĩrie. Okay. Kairĩtu gaka getagwo Ann. Ũngĩkorwo nĩ waigua piũ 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 ndũrenda gũikara gũkũ rĩngĩ, wĩna hinya, wĩna kĩ, ũngĩhota gũthiĩ kũruta wĩra UK, Canada, Australia, wone kairĩtu karĩkũ? Ĩĩ, muone kairĩtu karĩkũ? Nĩ gatwarĩte andũ aingĩ mũno. Mena kambuni ĩtagwo Mama Africa Tours and Travel. Mateithagĩrĩria andũ magathiĩ mabũrũri ma na nja, na nĩ tuonete Ngai agĩka andũ wega, na nginya ciana citũ ikona mawĩra, atumia ona ta ithuĩ tũkaumagara. Githĩ tiguo? Ũtaumagaraga ugaga no nyina ũyũ gwĩka atĩa? Githĩ ti kaba tumagare? Ĩni, nĩgetha Ngai witũ atũrathime na ciana citũ cione igakora twĩna kĩndũ, tũtikanamatige ũguo, itiguo? Nĩ ũkũgeithia andũ wathiĩ harĩa, na nĩ wahĩtia nĩ gũcererwo, no nĩ tũgũgĩkũ understand. Ũngĩenda kuona mheshimiwa wa Matangi, no ũmũgeithie. No agĩgũtware o ũguo ũthiĩ ũkageithie gavana waku, arutaga wĩra kwa gavana. Ngai agocwo. Rĩu tũkũnengera MC nĩgetha tũteithie tũgeithanie o mũndũ, o mũndũ, o mũndũ ũkire gũkũ, tũgeithie tu, reke tũigue mũgambo waku ũrĩa waragia. Githĩ tiguo? Ke tũigue tu ũrĩa waragia. Ndũgoke gũkũ ume ũtageithanĩtie, ume ũtatwĩrĩte o kaũndũ, nĩgetha tũcoke tũine. Githĩ niĩ mũtikĩũĩ ũrĩa njĩtagwo? Eh? Niĩ njĩtagwo Catherine Njeri wa Mwangi na Kamau. Mwangi nĩ baba, Kamau nĩ mũthuri, na ndarĩ arariplacwo nĩ mũndũ ũngĩ, no akĩriplacwo rĩtwa rĩu nĩ tũkũrĩeheria na nĩ na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Na niĩ ndĩ mũhonoku, Jesu na niĩ twĩ ndũgũ, na nĩ akenetie ngoro yakwa, ngakena nĩ tondũ wa inyuĩ kũnjĩhoka ona hĩndĩ ĩrĩa arĩa angĩ othe matangĩkwĩhoka. No kũrĩ andũ Ngai akoragwo atigĩtie. Bwana Yesu asifiwe. Na thengio nĩ tondũ wa kũmenya atĩ mwĩkuo na mũtikemene. Ngũmwĩra o kiugo kĩmwe tu, mũtikae kwĩmena na mũtikae kwĩnyarara. Ngai ũrĩa ũtwaranĩte nani, niĩ kaũira gakwa nĩ koru piũ, nĩ koru. Eh? Rĩu rĩ, mũrandora rĩu ta mũrandora atĩ rĩu ũguo kũnjiguĩra tha. Niĩ mũtikanjiguĩre tha, niĩ tha cianyu itingĩnjigana. Kei njiguĩrwo tha nĩ Ngai. Rĩu kũrĩ maikarire ũma Ngai mandorete ma. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ nĩ niĩ ndahikire na mĩaka 13. Kũrĩ matoĩ maramenyire o ndeto cia gũkuĩrwo tu. Niĩ hau kabere kĩu kĩrarĩ gĩa kerĩ na ndiratiga. Kendore haha kamera njuge ndiratiga. Niĩ ndĩrahika rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ndahikĩte ndĩ na mĩaka 13. Ngĩteo ndĩ na 20. Ndarĩ na 21. Rĩrĩa airĩtu makoragwo cukuru magĩthoma, niĩ nĩrĩo ndahikaga. Rĩrĩa airĩtu mahikaga nĩguo ndateagwo. Rĩrĩa marathoma, ĩ rĩu me busy magĩthoma, rĩu nĩrĩo ndĩrahika. Na rĩrĩa mahikaga niĩ ndĩreka atĩa? Nyonete maũndũ mothe marĩa monagwo nĩ andũ. Na no niĩ ũyũ, ndirĩ kũndũ njĩkĩte atĩa? Thiĩte. Ngĩherithio mũno, mũthuri wakwa akĩherithia, ici ndĩrahe single mothers. Ici ti cia atumia a ndigwa, atumia a ndigwa twĩ sawa, twĩ mwena ũngĩ. Atumia a ndigwa tũroragwo nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ici rĩu ndĩrahe single mothers nĩgetha mũmenyage mũkĩarĩria ciana cianyu na aciari, mũkĩaria kiugo kĩrĩa ũratamũka ũguo na kanua, ũmenye wakĩikia handũ na nĩ gĩkũmera. Tĩri ũcio waikia nĩ kĩmeraga kiugo kĩu na gĩgeka atĩa? Gĩkarũmĩrĩra mũndũ. Niĩ ndetirwo nĩ mami maraya, no gũtikĩrĩ ũndũ, nĩ ndageririe gũtuĩka no gũtiakĩhotekekire. Nĩ ũrĩ wageria Ngai gũkaga nginya ona kĩhĩ gĩngĩkũgeithia gĩkwe Kai Ngai ona kĩu geretie gũtue. Ciugo iria twaragia nĩ cikoragwo na hinya. Rekei tũrathagĩre ciugo ciana citũ ciugo njega, ona angĩkorwo nĩ kũrĩpwo warĩpirwo. Ngai arĩ o hau thĩinĩ wa gĩko kĩu na nĩ amenyaga. Githĩ gũtirĩ matũraga mĩciĩ-inĩ na matirĩ ciana? No we wahiũkirie ũguo rĩmwe ũkĩgĩa mwana, Ngai nĩ oĩ. Rĩmwe ti merĩ rĩu na ndeto icio igĩthira, ũkiuma na mahatha, ũkiuma na ingĩ ũguo. Rĩu ona ti merĩ ti tawe waringirwo rĩmwe ũguo rĩmwe, no nĩ wagĩcokerire kwendera nĩ hega. Bwana Yesu asifiwe. Ndeto ĩyo nĩ kũrĩ ĩhĩtũkaga ũguo kauma na kĩndũ ũgatũra ũragia gĩkĩ kĩaumire kũ. Kei tũrathĩre ciana citũ maũndũ mega. Ona watua kũmũruma handũ ha kũmwĩta ng'ombe, mwĩre hera haha ndagĩtarĩ, niondoke hapa wewe engineer, njehere. Ũkamwĩta o kĩũndũ gĩgũka gĩgaciara kĩ kĩũndũ kĩega. Amwe aitũ tiga nĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha, tũtiarĩ handũ hega. Ngai tũngĩrĩ oruma, no Ngai agĩtũiguĩra tha, ũmũthĩ tũrĩ ega. Bwana Yesu asifiwe. Na kĩu nĩkĩo gĩatũmire andũ aingĩ nĩ manjũragia, wahikire tene ũguo nĩkĩ wĩna mĩaka 13, anga nawe nĩ wendete gũkanywo? Hau ũtinie mami, so, we tiga kũ we twoere o Ngai we. No, no ti kwe nĩ rejection, ũkarejectwo nginya ũkarigwo nĩ atĩ ũngĩka, ũka expose ũguo gwĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndaiguire my sister ũmwe auga, aca nĩarehenania, ndahikire na mĩaka 13, ahikire na 16. Na tiwe kĩnua ĩĩ nginya andũ a nyũmba yanyu ndũkanetĩkĩre makũrehe thĩ. Mũndũ ũgwĩtwo getagwo atĩa kamwana gaka karendirio na haha nĩ brother ciake, gatinendio nĩ strangers, karendirio nĩ a na nĩ marambĩte gũcira nĩ tũkorage nĩ tũtige nĩ tũrage nĩ tũtige. Ũmwe arakaiguĩra tha rauga reke tũke nĩwanyita nĩ andũ ao ti andũ angĩ, andũ ao. Koguo nanyu ndũgecirie atĩ nĩ ega mũno. Aca, kuma rĩrĩa ndamenyire hitho ĩyo niĩ nditindanagĩra nao. Inyuĩ nĩ inyuĩ andũ aitũ by force. Rĩu ta inyuĩ rĩu mwĩ gũkũ, inyuĩ mũrĩ aitũ kĩa hinya, ona mweka atĩa kĩa hinya mũrĩ aitũ. Mwanyita na rekei ndĩmwĩre niĩ ngĩhika tondũ ũguo niĩ- by the way niĩ ona ndiamenyaga ndĩ mũhiku ma ndioĩ niĩ ndiamenyaga tondũ rĩrĩ mwana wa mĩaka ikũmi na ĩtatũ no ahote kũmenya kũhika ndangĩmenya rĩu niĩ ndetirwo na ngĩthi kũhika ndetirwo ũguo Si twende twende nyingĩ niĩ ndarũmĩrĩra mũndũ ũrĩa wangũragĩra chips noguo nĩguo ndamenyire nĩ ndahika na rekei ndĩmwĩre niĩ ona ndahika ndioĩ niĩ ndatigagĩrwo ciringi magana matatũ ngeta ciana ciothe ciĩ iria ciakoragwo tũkarĩa thwiti mandathi indo ciothe thaa inya igĩkinya ndirĩ kĩndũ na ndĩ mũhũtu ngacoka ngathaka mbanya nda- oi jesu ndathakaga mbanya nginya ĩrĩa twanyitagĩra nguo haha tũkarũga mũbira ũkagera haha thĩ nĩ ũrĩa marorete na ndiroya nguo na igũrũ mwĩhũgũrĩte mũno nĩ ndĩra kũgĩkinya hwainĩ hunyũkĩte mawira wamona mũthuri ũcio nĩ ageragia tondũ anjĩre ũka rĩu wĩthambe ũka tondũ rĩu ũgĩire gĩko na arakwĩra ndũkauge nĩ mũthuri tondũ ona ndũngĩhota kuga nĩ mũthuri agakwĩra we ũrio nĩ andũ ugage niĩ ndĩ baba wanyu koguo rĩu niĩ ndeka ũndũ baba nĩ athire wĩra angerwo ndũkanauge maũndũ marĩa twĩkaga ũtukũ devil is a liar rĩu niĩ ndingiu ngakĩrwo wĩthambe ngacoka ngahũrwo mũno rekerera tu ndahũragwo haro ciothe rĩu ngakĩhũrwo ĩno ya ũtukũ na ĩnĩ ya mwĩrĩ ngahũrwo na ngagĩkora no ndĩrakĩũmĩrĩria ciothe ngai akumio na mbara icio ciothe itiarĩ hũthũ no ngai agĩkĩnjiguĩra tha bwana yesu asifiwe etheka tu atĩ nĩ mbanya na nĩ ũira wathondekagwo nĩguo ũkorwo wĩ haha ũmũthĩ korwo gũtiarĩ ũguo no nga tũkĩrĩ haha tũgĩgĩthiĩ tũgĩgĩthiĩ ũguo ni my first periods ndoneire kwa mũthuri ngĩmũra thimũ ndĩmwĩra ndiũ nĩkĩ kĩndemire Yesu asifiwe ngai arotũteithia kũrera ciana citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũtika matikanatuĩke subjected to wild beasts andũ matarĩ tha nao bwana yesu asifiwe to niĩ mũthenya wa mbere ũrĩa ndahikire ndararire rungu rwa rĩrĩ nĩ ruo rũrĩa ndaiguĩte ngamwĩra no ngwĩra mami akanjĩra ndũngiuga wageria kũinũka no ũkahũrwo nĩ mami wanyu ngakira Yala ndingĩenda gũcoka mũirĩtu rĩngĩ na Yesu asi Ah. Ngai nĩ mwega mũno. Emily Kendi all the way from Meru Ngai akũrathime arauga mũrĩ athaka na nĩ nderwo ndĩmũgeithie nĩ Saimo Saimo nĩ orire Saimo anjĩra ndĩmũgeithie nĩ mwageithĩka anjĩra nĩ amwendete ambire gũthiĩ wĩra handũ na wĩra githĩ to nginya tũkĩrute mundu gwitwo Esther Kimotho arauga amen Miriam wa Irungu beautiful event Miriam akauga tuned from Saudi Arabia Ngai amurathime inyuĩ mũratwĩrorera online na gĩkeno kĩa Ngai kĩromũkinyĩra rĩu ũira wakwa nĩ wathira Eh? Kai mwathani ũka ũkai mũtũgeithie inyuĩ mũtanathiĩ ũkai ũyũ aratigirwo na, na ihu mũthuri arakua Njĩkĩra ũka ũka aratigirwo na ihu muthuri biũ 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 agatiga ringo ũguo akamenya nĩ ekĩra kĩndũ akainũka. Mũrehe o harĩa nginya akĩoe thimũ no ngarĩ mũru. Wĩyũmĩrĩrie mwana witũ. Ũguo Simon nĩ kwega. Ruth Mwangi, thank you. Monica Ndegwa, Anne Wawerũ ũrauga nĩ ũratũthikĩrĩria all the way from Qatar. Ngai akũrathime. Winnie Mwash, wish ningekuwa ni attend hii meeting. Ruth Mwangi watching from Saudi Arabia. Joyce Muthoni, Ngai akũrathime. Francis, tuko macho. Mwĩrorerei he mũndũ ndĩratũma thaa ici agĩre thimũ. Christopher Rwaka, Ngai amũrathime. Thank you so much. Na angĩ aingĩ, mwathani amũrathime. Twere maĩ marĩa me harĩa ũtũne. Cokia no nginya ũgĩe na ũgĩ tũgeithie. Mũrega inyuothe, njĩtagwo Wanjikũ wa Cege, niĩ ndiakĩgũrĩtwo na mbũri, ndĩ mũthuri wa Jesũ thaa ici, o ndĩ mũtumia wa Jesũ. Ĩĩ, no nĩndakena, I was invited, ũrĩa nĩ neighbor wakwa, na ngiuga ndikũira, mũndũ mũgambo ndũiragwo. Ndakena nĩ gũkorwo ndĩ na inyuĩ. Ngai amũrathime. Ngai akũrathime na wahona. Ngai nĩ wa arĩa me muoyo. Ĩĩ, amba amba ũcakae mũthuri waku kahora, waigania rĩ rudi kwa soko. Wakinyia hakuhĩ mĩeri ĩyo 9 10 ũgũre thabuni rĩu ũige nĩgetha gũgĩkinya mwaka wĩthambe tũgĩcoke. Kana nĩ atĩa? Tũtingĩtũra o hau tũikaire thĩ. Ĩĩ, tũgeithie tu twambe tũcoke tũnege. Nĩ ndĩroka kũrĩkia testimony nĩguo ndĩmwĩre ũrĩa ndareheirwo kanda cigana ũka na no niĩ ũyũ ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ ndio sisi tu. Mwathani agocwo. Praise God. Marĩtwa njĩtagwo Tabitha Muthoni na nĩ honokete. Nderehe haha tondũ tũgũkĩte na atumia acio na tũrenda gũikũrũkania na nĩkĩo nderehe haha tondũ twerwo gũtirĩ mũndũ ũgũthiĩ atarutĩte ũira. Mwathani agocwo. Okay, mũthuri wakwa akuire 2015 agĩkĩndiga, na rĩrĩa twamũthikire nĩ ndacokirio na hau hema-inĩ. Nĩ ũrona hau hema-inĩ mwamũthika ũracokio hau na nĩ ũrona mbĩrĩra. Nĩ harĩ na yani nĩ harĩ na tha nyingĩ kana ũndũ ya, ruo one ruo rũnene ũrona mbĩrĩra na andũ magũcokia hau hema-inĩ nginya isitoshe nginya mathĩ arĩ ho. Rĩu maranjokia atĩ anga matigũthiĩ gwitũ, atĩ mũthuri nĩ athiĩ. Rĩu nĩguo ndeheire hinya ngĩmera maũndũ macio mothe ĩ, tigai kũnjĩrĩra mbere ya mbĩrĩra tondũ ona nĩ hĩndĩ twamũikia irima-inĩ. No nĩ ndamainĩire rwĩmbo to Ngai nĩ eheire hinya, ngĩmainĩra rwĩmbo imenyerere ũkĩhanda tondũ ona twaga kũmenya kĩrĩa mũrata ũrahanda ũkĩgetha no tũkona kĩrĩa ũhandaga tĩri-inĩ na gũkunũka ningĩ nokĩo ũkagetha mũrata ndũkaeneke. Mwathani agocwo. Amen. Ndathire ngĩikara ngari-inĩ ĩrĩa yokĩte na mami tondũ twamũthikire Moro na gwitũ nĩ Naikuru Lanet. Ngĩhaica ngari ĩrĩa yokĩte na aciari akwa mathiko na ngĩra ndereba ndakahingũre, ngĩrĩrĩra ho ngĩrĩrĩra ho, macokaga kũnjetha. Ngĩcoka tũkĩinũka na mami na andũ arĩa mokĩte mathiko. Macokaga gũka gwitũ mĩeri 3 yathira nĩguo mahũragĩra thimũ atĩ mo nĩ maroka mũciĩ. Ũndũ ũcio nĩ ndagĩire na ũritũ mũnene mũno tondũ ona ndona thimũ ndaneire mami arie nao, na mami akĩnjĩra tigana nao reke moke, ongorwo nĩ Ngai ũbangĩte reke moke, nĩtũtige kũmagiria, we Ngai akũhe thayũ, we tondũ ũhoyaga Ngai. No nĩ ndamenyaga Ngai nĩ arandũĩrĩra. Ona atumia aya moka haha tondũ tũkire nao, ngũkaga ngĩmeraga atĩ rĩrĩa ũracukĩrĩrwo na hau ũguo, rĩrĩa marĩte mbaratha ũguo atĩ marauga ũhoro waku, Ngai akoragwo aikarĩte hau, ona wakorwo wĩ kũ, Ngai akoragwo athikĩrĩirie. Mwathani agocwo. Ũguo tũtugakue ngoro tondũ twĩna mũteteri mũnene. Ngai amũrathime. Amen. God bless you so much. Thank you. Twĩna mũteteri ũrĩa ũtwĩkaga atĩa? Ũtũtetagĩra. Thank you andũ aitũ online nĩ gũtwĩrorera. Jenny Gakũrũ arauga all the way from Kisumu Dala. Beatrice Muthoni Gĩkambura twĩ haha. Mercy wa Njohi. Woi, I miss this. Pole. Anu wa wĩra ũrauga Amos wa single mother, Ngai nĩ egũkũhe mũthuri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩgetha tũcoke tũcokererie ndagĩka itarĩ kũnene, reke twambe tũnengere MC witũ nyambe ngunde tũmaĩ tũni, nĩ ndĩroka kũmũhe kũmũrĩkĩria nĩma. Mũrĩ andũ ega, habari zenyu? Hello, hello. Si hizo mastori zimekuwa mob mob. Kĩ tũrenda kũikara hau nĩkĩ na ndĩrenda wĩikare haha tondũ ndumia ici ciothe nĩ irenda gũgũkeithia. We want to greet you, si ndio? Tunataka kufanya handshake moja na sio ili ilifanywa na wale majamaa. Handshake. DJ utacheza kama wewe, alafu kuna mtu nitatuma kwako tafadhali. Hiki kitabu ni cha Kate, kinaitwa Shackles, ni rugano rwake, maundu mau mothe arauga haha ni amandikite haha, na hayo ni mambo yanaweza yakakupatia nguvu wakati unahisi uko chini sana. Manake cha kuambiwa saa hii uende ukasahau, ukikumbuka watoto wanarudi shule na school fees na mambo na Christmas, si ndio? Niki gwathie niekira nyamu niko zikianguka tena. So tafadhali kindly get this book at 500 shillings only, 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 and there are very few, very few. Ni wangapi wanahisi kusupport dada yetu kuchukua kitabu tu? Asante sana my dear, naomba upatiwe hiyo namba uniwekee hiyo pesa hapa. Pesa, pesa, pesa. Zero seven, zero seven two two, zero seven two two. Kuna wengine nitapatia kia nguvu, we tanengera matano uria wendirie kiria. Ii, utugitwendeirie mamu athire ku mutumia uria wake. Atukopeshi. Kumebaki ngapi pande hiyo? Tafadhali, tafadhali, Do good, do good. Tufanye na tutende mema. Mam, kawainuka. Nikuwathi nginya na kibeti. Oi, uguo niguo andu mahenanagia na gugutwi kanitha. Anyway, ningelipenda ni nani anahisi okay, nimekaa pale nikasikia kwa moyo wangu, we should not just be here, tukuje tukule tusikize marugano na tukatae kubariki dada yetu. I don't want to tell you to tap into this grace because I know hiyo word imetumika vibaya. Bwana Yesu asifiwe. But tenda wema. Kisima ambacho watoto wako watakunywa maji yake wakati utakuwa mkongwe. Chimba kisima wakati una nguvu. So nataka DJ utuwekee wimbo tu dance dance, tuje tusalimie Kate with what you had purpose to bless her with, and the Lord himself knows your heart. God bless you for me. Thank you. Ngai, njuge Amũkĩra ngumo, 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 amũkĩra ngumo. Nyonaga gwatuka ngetigĩra mũno, ndirĩ na gĩa kũrĩa na gwa gũthiĩ ndirĩ, ndamakirio nĩ niĩ ngĩthondeka Ngai, ningĩ ũkĩnjĩhoka, amũkĩra ngumo, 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 amũkĩra ngumo. Nĩndanyũrũragio nĩ andũ arĩa hakuhĩ, ũraria wĩnaguo ũyũ ũtaiguaga. Nĩwokire Ngai ũkĩndua kĩndũ kũrĩ, ona rwĩmbo rwerũ ũgĩtũma nyine. Amũkĩra ngumo, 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 amũkĩra ngumo. Nĩwe ũrathĩnĩka gũkwĩrĩra Ngai, mũrata wa ngoro, mũgiria maithori. Ũyũ ndathiaga arĩa angĩ magĩthiĩ, we nĩ mwĩhokeku, tha ciake ciara. Amũkĩra ngumo, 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 amũkĩra ngumo. Njetegeria Ngai, njuge wĩ mũrata, ũrĩa ũtathiaga arĩa angĩ magĩthiĩ. Nĩngũririkana harĩa wandutire, arata na andũ aitũ marĩa nogu Ngai. Amũkĩra Amũkĩra ngumo, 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 amũkĩra ngumo. Nyonaga gwatuka ngetigĩra mũno, ndirĩ na gĩa kũrĩa na gwa gũthiĩ ndirĩ, ndamakirio nĩ niĩ ngĩthondeka Ngai, ningĩ ũkĩnjĩhoka, amũkĩra ngumo, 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 amũkĩra ngumo. Nĩndanyũrũragio nĩ andũ arĩa hakuhĩ, ũragia wĩnakũ, kaĩ ũtaiguaga. Nĩwokire Ngai, ũkĩndua kĩndũ kũrĩ. Because of what? Because of what mtu hataki kufurahia maisha? Eh? Si tunaweza kula keki sasa. Thank you for being a blessing. Now we can get that cake, carry it and eat it like what is this? Si ndio? Tunakula keki, tunakula keki. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ngumo, amũkĩra ngumo, amũkĩra ngumo, amũkĩra ngumo, amũkĩra ngumo. Nawe ũrathĩnĩka, ũkwĩrĩra Ngai, mũrata wa Amũkĩra ngumo, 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 amũkĩra ngumo. Nyonaga gwatuka ngetigĩra mũno, ndirenda gĩa kũrĩa na gwa gũthiĩ ndirĩ, ndamakirio nĩ niĩ ngĩthondeka Ngai, ningĩ ũkĩnjĩhoka, amũkĩra ngumo, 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 amũkĩra ngumo. Nĩndanyũrũragio nĩ andũ arĩa hakuhĩ, ũraria wĩnaguo kayũ ũtaiguaga. Nĩwokire Ngai ũkĩndua kĩndũ kũrĩ, ona rwĩmbo rwerũ ũgĩtũma nyine. Amũkĩra ngumo, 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 amũkĩra ngumo. Nĩwe ũrathĩnĩka gũkwĩrĩra Ngai, mũrata wa ngoro, mũgiria maithori. Ũyũ ndathiaga arĩa angĩ magĩthiĩ, we nĩ mwĩhokeku, tha ciake ciara. Amũkĩra ngumo, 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 amũkĩra ngumo. Njetĩkĩria Ngai. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ngumo, amũkĩra ngumo, amũkĩra ngumo, amũkĩra ngumo, amũkĩra ngumo, amũkĩra ngumo. Nyonaga gwatuka ngetigĩra mũno, ndirĩ na gĩa kũrĩa na gwa gũthiĩ ndirĩ, ndamakirio nĩ niĩ ngĩthondeka Ngai, ningĩ ũkĩnjĩhoka. Nĩ keki na mĩani ĩno nĩ keki Faith Macharia nĩ ũgũtinia mũirĩtu mũthaka toyo mwamonire kũ no gũkũ gwake itijijo hũrũrũhĩ. Santi sana. Rĩu nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa gũtinia keki. Ah, Kate Kijo nĩ atũrugĩire kĩndũ kĩega mũno, auga no nginya andũ mathiĩ marĩte. MC, tafadhali kuja unisaidie hapa. Arauga ĩno nĩyo keki wamĩonire kũ andũ matũmĩone andũ matũmĩone ĩtagwo Able Moms with Love. Ũrĩa ngwĩka ndigũtinia ndĩ nyiki, nĩ ngũ welcome a nĩ ngũhoya a single mother and a widow ũmwe na Kate akorwo e haha ũmwerutĩre. A single mother and widow, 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 sorry, widow mmoja akuje, o ũmwe tu erutĩre tũtinie keki. Tũtingĩtinia tũrĩ aingĩ, no nginya tũkorwo tũrĩ andũ tana. A single mother na Kate, karibu. E, na mama. Tũgũtinĩria mwe. Tũmahũrĩre rũhĩ magĩtinia keki. Teno wamĩonire kũ keki teno wamĩonire kũ Ngai nĩ mwega watũma tũmĩone Ngai nĩ wawonire kũ wawonire kũ Ngai nĩ mwega watũma tuone Ngai nĩ mwega watũma tuone wamonire kũ Maitatayo mũthako Ngai nĩ mwega nĩatũma tũmuone Ngai nĩ mwega mũrembo tayo mũrembo. Nĩ mwega. Ngai amũrathime inyuothe ona nĩ kũgĩa na kanya gaka ga gũka kũnyitĩrĩra Kate. O mũndũ o mũndũ aigue etĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ũyũ nĩ wendo tondũ ti kuga atĩ andũ matiuma na maũndũ mao. Gũtiga ũndũ waku nĩ tondũ wa ũndũ wa mũndũ, ũcio nĩ wendo kuma kwĩ Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Njĩtagwo Margaret Mbũgua, ndateirwo nĩ kwaga kĩhĩĩ. Ngĩcokio gwitũ nĩ athuri tondũ kwao gũtikoragwo andũ mataciaraga ihĩĩ. Kiugo kĩu nĩ gĩatũmire njigue ũru nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ugaga ekwenda kũheo mwana wa mũthemba ũrĩkũ. Ndĩna airĩtu atatũ ngĩcoka ngĩrathimwo na kĩhĩĩ kĩmwe. Nothe nĩega ta rĩu juzi juzi ndĩrarĩ na ũhiki mũirĩtu wakwa etagwo Kate Jerry mweri wena arekire ũhiki. Ithe ũcio ti Ngai. Ngwenda kuga atĩa? Tũtũrĩre Ngai na tũmwĩhokage nĩ tondũ nĩ mwega. Nayo no ng'ombe ya gũteire tondũ ndĩamenyaga nĩyo ĩkuĩte airĩtu. Gũtirĩ mũirĩtu ũkuagwo nĩ mũtumia. Mbegũ ikuagwo nĩ a? Ũguo ũcio ũragũte tondũ ndũrĩ na kĩhĩĩ nĩwe mũke. No mũno acinagĩrĩrwo nĩ aciari. Koguo aciari mwĩtue andũ. Arũme nĩo makuaga mbegũ ti atumia. Aciari nĩo marehaga thĩna ũcio wothe. Twĩ aciari, niĩ ndĩ mũciari, nĩguo ndĩna airĩtu atatũ na mwanake ũmwe, no twĩ ta aciari mamũmenye ũrĩa tũrĩikaraga na ciana citũ. Tondũ ũngĩkĩra mwana waku ndekũrehe mũtumia ũtaraciara anake rĩ, nĩ wathondeka kana nĩ gũthũkia? Yes. Nao arũme magimare mamenye ihinda rĩao rĩa kũhikania rĩakinya, maume mariko ma nyina, matũhikie, maikare na ithuĩ. Watiguo mami? Wa mamu wanyu nĩ wa mamu wanyu, kwanja ona mamu wanyu nĩ kũhika ahikire. Nĩ mũũki. Arũme mwatua gũtũhikia, acio mũratũigua, mwatua gũtũhikia, mume kwanyu. Na twauga ũguo tũkĩiguagwo kwĩna gatuma. Tũkũhoya mam arũmie Kate na tũhũre rũhĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kũrũmia Kate keki yake o rĩrĩa ainvaitĩte andũ makorwo makĩrĩra kĩanda-inĩ gĩake. Ngai amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wa Ngai. Ũyũ nĩ Ngai wĩkĩte ũũ nĩgetha mũmenye nĩ kũrĩ Ngai. Na keki nĩ araita mata, na keki nĩ araita mata, keki ĩno ya wendo. Kate rĩu nĩ ararũmia mamu wake keki nĩ tondũ wa kũmwenda. Kũrũmia keki ĩno, gũkũrũmia keki ĩno kũhana mami witũ, na ngwĩre nĩ ndacokia ngatho nĩ gũka kũnjĩhoka ona ndĩ mũnini, ũkaga kũndarĩra mĩaka, ũgetĩkĩra gũka gũtukana na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtũhoyagĩra, wĩtĩkĩre gũtũrathimaga, imwe ithuĩ amwe aitũ tũtarĩ na mami aitũ mangĩtũrathima. Nĩ tũkwendete na thengiũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ndakũrũmia keki ĩno ngĩ represent all our mothers and all our able mothers arĩa makũrakũrĩte na hau kabere, arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao na magatuonia atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũkaga agatũthondekera mũtũrĩre na ũthi na mbere na gũtũhoera. Na arĩa tũrenda kũhika ũkaririkanagia Ngai atũmathĩre kũrĩa amathagĩra andũ ake. Koguo ndakũrũmia keki ĩno na wendo na Ngai akũrathime. Amen, amen. Ũcio nĩ Kate akĩrũmia mami wake keki nĩ tondũ wa wendo. Karũeni na kangĩ na kangĩ. Kate. Ũrotuĩka wa kũrathimwo nĩ Ngai. Ona kwenda mũciari nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Ũcio nĩ wendo o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, wenda mũndũ ũrĩa ũngĩ onake Ngai no arĩkaga atĩa? Na wehũgũra wona mũndũ ũcio ũngĩ ũkona Ngai. Handũ hatarĩ wendo hatirĩ Ngai. Rĩu haha Ngai eho tondũ harĩ na wendo. Hello. Arorai haha mukiri ya keki. Kwenda ndĩmũririkania ũguo mwĩrirwo nĩ Kate, ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Mama Africa Tours and Travel, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrasafirisha andũ arĩa mũndũ aigua nĩ ekwenda gũcenjia environment ya gũkũ Kenya. Currently twĩna visa cia UK, Canada na Turkey cia house help. No mũtũcerere main office citũ, tũkoragwo harĩa Kiambu, adjacent to Deakin College. Arĩa moĩ Deakin College twĩ hau, building ĩtagwo Twiga building, third floor, room 12. Ngai amũrathime na tũrutaga wĩra ũcio twĩtigĩrĩte Ngai. Ndaiga twĩtagwo Mama Africa Tours and Travel. Tũsafirishaga andũ tũkamatwara UK, Canada na Turkey. Na wĩra ũcio tũrutaga twĩtigĩrĩte Ngai. Main office citũ ciĩ harĩa Kiambu, Twiga building, third floor, room 312. Ũngĩũka hau no twaranĩrie, na no woe namba yakwa ya thimũ ũrĩa ũngĩenda 07, kana nĩ mũkũmĩona group-inĩ Joy Ann, 0700 81 37 95, 00 81 37 95, 0700 81 37 95. Ngai wa muoyo mũrathime. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka kũnyitĩrĩra Kate, na mũgĩthiĩ mũthiĩ wega. God bless you so much. nikaona mtu wa maana sana maishani, and since then sitakangi kukaa mbali. Ukiona mtu ako na kitu chako maishani haya, usikae mbali naye. Bwana Yesu asifiwe. Don't dare, don't dare. Na usizoee mtu ukiona ana kitu chako. You respect that grace so that the grace may Rosongo naruo kai up mwisho wa Rosongo. Sasa nyinyi mmeongea ya kwenu sana yukwitu twasia ati wona mundu winotethio thayuni waku na nundu destiny is not a loaf of bread. Ama tunakoenda si kilosa kya mkate eti utaenda ununue kwa duka. Lazima umenyane naye, kama vile Naomi Ruthi alikwamilia mama mkwe. And I believe and I know that one day, one time, this Kate is becoming the person we want in our societies. In Jesus' name. Kama unaweza ita mioyo ya wanawake hawa na ikapona mikononi mwako, may the Lord heal your life forever in Jesus' name. May he give you a Sabbath whereby you rest from every tear and every worry in Jesus' exalted name. Si tunaweza ruka ruka kidogo alafu tuseme maombi ya mwisho? Yeah? Atiki niki kuthire kana murenda atia tuine? Ha? Atu oh, ndanarikia rugano. Ta imagine tulicirenda rugano ruu, na hiyo rugano nimesema iko hapa, lakini kwa sababu mnataka ya life ndukirugame umanenge karua nako andu a US. DJ uka we mwana munyinyi kiria-ini giki. Watabaki wabaki, alafu niwaambie the next dinner date, si ndio? Ile ingine ndio mtu ajitayarishe vizuri. Nataka ikue a very good dinner, na this time nataka tukue wanaume na wanawake pamoja. Si hiyo ni mzuri? We can also have them, accommodate them, kwa sababu they are our brothers. Kuna wenye wamefiwa na wanauliza kwani sisi tuliwachwa nje? Ehe. So can we agree on Saturday? Are you okay with Saturday? Wale wako sawa na Saturday tuone kwa mkono. Wale hawako sawa na Saturday tuone kwa mkono. The eyes have it. Si ndio? So our next dinner is will be on 11th of February 2023. 11th of February. Januari turudishe watoto shule, si ndio? Disemba tukule sikukuu, si ndio? Januari turudishe watoto shule, tukuwe hatuna stress ya shule sana. So our next dinner will be 11th of February 2023. That will be on a Saturday. Tukuje mapema, si ndio? Kawaida tuweke watu wakuwa wamefika by saa 8. Watu wakiambiwa saa 9 watafika saa 11, si ndio? Mungu atawapatia neema ya safari, si ndio? So mark our dates. Our next dinner will be 11th of February. Wale tuko online, our next dinner will be 11th of February 2023. Venue tutawaambia, dress code tutawaambia. Si mko warembo? We are shining, si ndio? And God is so faithful. We had a wonderful time, na ninataka kuchukua nafasi hii kabla hatujafunga niwashukuru. Thank you so much for trusting me with your money. Mkanitrust, mkakuja. In fact, mlikuwa mnakuja kwa mtu mwenye hamjui, but you have trusted me. May the Lord bless you, may the Lord increase you, and may the Lord do you good as we head for our Christmas or festive seasons. Mungu awalinde mnapotembea na magari. Mungu awalinde na wafikishie neema yake. Mnapoondoka hata hapa mrudi makwenu, Mungu awalinde na awafanyie neema yake. Na ninajua kwamba tutakutana, tutakuwa tumeipanga vizuri. Hii ilikuwa mwanzo, nilikuwa natetemeka, ninashindwa, kai, nikiita watu watakuja? Lakini sasa I have confidence ya kwamba nikiitana tutakuja. We are going to fix ourselves. We are going to fix ourselves with the word of God. We are going to fix ourselves with our testimonies. Kuna mtu amejengeka moyo kweli? Mumejengeka moyo? Mumefurahia? Let us appreciate the Lord because of what he has done. Na ninajua kwamba Mungu atatusaidia. Wale wote wamekuwa pamoja nasi, kuna team nataka kurecognize kabla hatujafunga. Team US, wote wa Monique. Monique mimi atanipigia kelele. Simameni msalimiane kidogo. Hawa wamelipiwa na a very good friend of mine ako US. God bless you, God bless you, na mumwambie nimeshukuru. She's my best friend. Mungu awabariki sana. Team UK, mkirudi nyumbani mwambie Ann, I'm humbled. Bwana Yesu asifiwe. Timu humu humu, si tumebarikiwa? Hata timu yangu yenyewe, wale nilikuwa nimesimamia, si Mungu si mseme tu nibarikiwe? Next time I want to sponsor like 20 people, nikuje niwaambie kuna Mungu anabadilisha majina ya watu. Si tumefurahia? May the Lord bless you. Our next, muweke hiyo kwa diary yenu. It will be on Saturday, 11th of February, a week before Valentine, si ndio? Kwa sababu Valentine it will be on a weekday, na saa zingine ni ngumu kiasi watu ambao wanafanya kazi. So that is the best day to come, si ndio? So tutakuja hapa, sio hapa sasa, we are going somewhere else, si ndio? Nikiwaomba pesa zenu, si mtanipatia ili niweze kulipa chakula? Nikiwaambia twende Safari Park, mtaenda? Mtakuja? Because we can do all things through Christ who strengthen us, si ndio? Na hata tutakuja hata Nakuru, will be coming to Thika, we will be coming to Mombasa, we will be coming everywhere. I want it to be a movement. Tufikie, we will be coming to Mwingi, Machakos, Ukambani tunakuja. Kirinyaga tunakuja. Nyandarua kwetu tunakuja. Kiambu. Hapa tuko Kiambu. Si ndio? So mahali po, yeah? Nyeri. Uria mahuraga athuri nĩ tũgũka tume Kajiado County tutakuja, si ndio? Tunaenda kila mahali. Tuambie kila mwanamke mwenye anasikia ako chini sana, it is possible to become what God said you will become. There is nothing that is going to abort what God said we will become in the name of Jesus. Mungu awabariki sana. Tutaimba kidogo, musiende. Tunaimba tu, bado tuna dance, tunanyorosha mguu, hatuonangi nafasi ya kukuja. Na ninajua Mungu atatubariki. You are all looking beautiful. Thank you, Liz. Thank you kwa kusimamia hawa watu wote, and you are looking beautiful. May the Lord bless you. Si ni msichana mzuri? Mungu awalinde. Thank you, timu yetu. Sauti yetu siko poa. Thank you, watu wetu wa kamera. Mumetupeleka live saa hii, tumefika Saudi Arabia, tumefika US, tumefika UK, kama bado tuko hapa. Bwana Yesu awabariki. Na watu wetu wa online, I want to salute you, I want to thank you. May the Lord bless you. Asante kwa support yenu, asante kwa sababu ya kutushikilia. Mungu awabariki na watende mema. Asante kwa sababu hata wale walikuwa wamesikia ripoti mbaya, hiyo ripoti Mungu alivuta. Bwana asifiwe sana. Na sasa akaandika ripoti ingine mzuri. Tunatembea kila mahali, hata nje ya dunia najua tutatembea. This is a movement and I know that God is taking us far. May the Lord bless you. Mungu awafanyie mema, awalinde pamoja na watoto wenu, pamoja na familia zenu, pamoja na kazi zenu, pamoja na huduma zenu. Katika kila jambo ambalo mnafanya, mnachokiguza, na Mungu akakibariki. May the Lord bless you. May the Lord do you good. Back to you, our MC, in the name of Jesus. And let us share the grace of God. Tumeshikana mkono. This is a sign of togetherness. Wacheni tushukuru ili tuseme neema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru mwana wa Mungu kwa sababu ya neema yako. We love you and we worship you because of giving us a good day. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa gũtũhe mũthenya mwega wĩna gĩkeno, mũthenya wa gũcenjia meciria maitũ. Ngai, nĩ twagũkenera. Arĩa othe Mwathani mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ndũgetĩkĩre kũmatiga ũtheri, makinyĩrie tha ciaku na wega waku. Ona Ngai witũ, tũgĩcoka kumagara, twarana hamwe na ithuĩ na wega waku ũgĩe igũrũ ritũ. Nĩ twagũtĩĩa na twakũnenehia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen and amen. Mwende salama wale wanaenda, wale wanabaki to dance kidogo.